Mirurungano taino ya magavana marorete igoti-ini kubinyiriria thirikari nene imongerere mbeca itirainainie thirikari nene. President Uhuru Kenyatta akiuga gutire mbeca thirikari itigaiire na thuutha cia kuongerera thirikari cia kaunti. Riu na magitwitirie mbeca ici ciothe ri githi matitwira kuri ikuma ni tondu ni tumahete iria twi nacio na iria twi no tuhote kuona. Magavana makoretwo makiuga mawira maingi matirathi na mbere kaunti-ini itiganite nyundu wa kwaga mbeca, no President Kenyatta amerite matige gukorokera mbeca kuona no mambe mabuthire mbeca iria menacio mbere ya gwitia mbeca ingi makiria. Tumieni ile mko naye kwanza sawa Sisi wote tupambane na ufisadi badala ya pesa kuingia mifuko ya wachache na kunonesha tumbo zao. Fanyinieni wananchi kazi. Gucanio gatagati-ini ka mbunge ya Senate ni ya bururi iguru rigie mbeca cia thirikari cia matura iria ciagiriirwo kubeo ikoretwo ikithegea undu uria urugamitie mibango ya kugaira kaunti mbeca. Hatuna factory ya kuunda pesa, tunaelewana? Pesa ni jasho ya wananchi na ile iko ndio inaweza kutumika. We cannot get more than that. Ona thengia Senate kubitukia watho wa ugai wa mbeca kuri kaunti wa ciringi bilioni 335 wa keri kiumia giki, mbunge ya bururi irugameire ciringi bilioni 316 iria yabitukirie. Na ngucanio ino ikithiaga na mbere, Mukenya uria akoragwo ebucetie mwiboko wake kuri thirikari no arathie na mbere na kwiboka ati ndung'amano ino ni kuthira na ibenya o uria kwabutekeka. Ndereti igi kuongerera mbeca thiini wa matura itikuthiraga yatira, kuona magavana no mathiete na mbere na gwikira thinga ati mbeca ici ni ciagirirwo ni kuongererwo, guku thirikari ikiuga mbeca ici igaitwo kuringana na watho. Ngeribotera Inoro TV, njitagwo Masi Wadia wa Murithi.